na niĩ ndireiga atĩ thĩ ndĩgathira mweri igĩrĩ ndiugĩte ũguo aca na ndireiga atĩ morathi na maũndũ marĩa marathĩtwo na maũndũ marĩa meritwo megũcenjia matiambĩtie kuonekana. All the signs are there. Yes. Mahinda maya rĩu nĩmo tũrĩ. This is where we are. Yes. Na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kwa Ngai, God is not confined by time. Na ndarĩ limitation ya time. Yes. He's not limited. Ta ũrĩa we wĩ limited. God is not like that. Ndari mitagwo nĩ calendar ici tũhũthagĩra. Ndari calendar. Atĩ ĩyo ya date igĩra nga date ithano nga 10. Kwa Ngai gũtirĩ na calendar. Vita taro atugĩte tũgacoka kũrĩa rĩ. Ũmũthĩ nĩ that one. Arabu atirĩ handũ hamake hau. Aca no rĩu kũringana ũrĩa waugĩte ndĩreciria tarĩ okay tarĩki igĩrĩ. Kristo kota makire. Safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kauka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Niĩ na nĩngetwo Katatu Kĩhomoka. The call of the freedom. Yes. Ibamba na kuombewa. Anasema rĩrĩa wanyonirie kũhoya. Niĩ ngehoera. Niĩ nĩ ndakenire. Na ngĩmenya kũrehe bata wakwa harĩ we. Ti kũgeragia he third party. Yes. Ngĩmenya kũrehe bata wakwa harĩ we. Nwanyita. Na ngĩcoka ngĩkũrana atĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga kĩ? Mahoya. Na ti tũhũ gũturagia maru. We ũgathaitha kĩ? Ngai. Ũgathaitha Ngai. Maũndũ maikara ũguo mũthee. We maũndũ maingĩ ũtarabatara. Ũtũra wĩigagĩrĩrwo makara. Mũtwe. Ũkĩrĩhagio. Ũtũragĩrĩrwo makara mũtwe. Ũkĩrĩhagio pathway ya mahoya. Ũrarĩhio stream. Andũ mahoya maragera ngamathiĩ kũ amorute kĩna. Na karia. Yo karia pathway na stream. Ya mahoya. Na combination. Kĩndũ ũtararia. Ya mabata. Na ndio nĩ ũhoro wa Mwathani. Ti ta gĩthomo ta gĩkĩ. Nĩ rũkuona. Rwĩmbo rwega mũno, rwĩmbo niĩ njiguaga rũnjarahũrĩte mũno. Atĩ niĩ nĩ he kaũndũ ndamenyire in me. Yes. Na ngĩmenya atĩ niĩ no hote gwĩthaithanĩrĩra harĩ Ngai we mwene. Because hĩndĩ ĩrĩa gĩtambaya kĩa hekarũ gĩatuĩkire atĩ nĩ kĩamũkana maita merĩ, nĩ njĩra na pathway twaheirwo tũhotage gwĩtwara hatarĩ na brokers. Tondũ brokers rĩu nĩcio cingĩhĩte. Ona reke tuge ona nĩ tacio ndigaru. 90% ya andũ ũrona gũkũ ũguo rĩ, reke tũmete ũguo tũrameta, kĩndũ ta 90% nĩ anini mũno matigarĩte arĩa tu mangĩgũtwara he Ngai, na mũndũ ũkwĩraga atĩ nĩ ngũkũhoera na agakũhoera akĩminaga kiugo arakũhoera genuinely atĩ nĩ ngũgwĩtanĩra genuinely nĩ ngũgwĩthaithanĩrĩra genuinely nĩ andũ anini. Na ũngĩtuĩka atĩ hatirĩ kĩndũ rĩ, ũhoro ũcio ũkaritũha. Ta reke ngwĩre, ta rĩu nĩwona ũguo we wĩ mũ orthodox. Yes. Orthodox gĩtiguo wĩ mũ orthodox. No hakinye handũ ũgĩe na bata wa mũtungatĩri na wĩ mũ orthodox. Yes. Nyina wa Ngarĩ ahũre thimũ kũrĩa we athiaga kanitha-inĩ gĩtiguo. Yes. Akĩre mũtungatĩri ũcio ĩhĩ ngũgwĩtaga nĩ ũndũ wa my husband no ũgere haha ũmũhoere. Kĩũria kĩa mbere ũragia atĩ athiaga kanitha kũ? Nidi ramenya thĩna ũcio wokĩira. Ngai nĩ ũmwe. Athiaga kanitha kũ? Nwanyita? Yes. Waigua nĩ mũ orthodox. Nwanyita? Yes. Nĩ mũkĩ? Nĩ mũ orthodox. Nĩ mũ orthodox. Mũtungatĩri ũcio akwĩraga atĩrĩrĩ, etha andũ. Yes. Na kana wethe mũtungatĩri wa orthodox ũke atĩa? Oke amũhoere. Oke amũhundumu. Do you know that was not Christ gospel. Yes. Iyo ndĩarĩ no menye atĩ tũhunjagia Kristo ũmwe twĩtaga Kristiano. Whether you are Catholic, whether you are Orthodox, whether you are PCA, we are ID. No anyita. Tũhunjagia Kristo ũmwe. Yes. Koguo mĩhaka ĩno yokire ĩgĩkĩrwo atĩ nĩ ya kanitha rĩ. Hau nĩho harehire thĩna. Nĩ ya ndini. Ya ndini nĩ harehire thĩna rĩu hau. Tondũ wamũragwo ũrĩ ndungata ya Ngai. We ndungata ya Ngai. Ti ndungata ya Orthodox. Acha. Ti ndungata ya PCA. No ndakwĩra atĩrĩrĩ.
ona mundu ucio na kono okeri ya tweke no oke ndui ni aramba karora gwaku na agacoka kaigua wa kameme aririkana taithi utwaraga orthodoxi hinya wanyira ngari ni ugutuma okei no kaikia maitho ri mahoya ona agikuhoera nikio ndakwira brokers ona agikuhoera hakiri ciake itire hau oguo ibatara riu rirenda urirutegwo ritire hau ona ihoya riu ndararitaga he Ngai we mwene hari we ri no wira tu aruta ni tondu agire gwitana kuu athomaga niki no wira tu aruta Leu korwo Ngai ni atuteithia tu atuhererie brokers ici ati ukahota gutwara bata waku he Ngai ta makaru no gutigare athinjiri aria ama na kihoto aria mareithagia na aria maturithagia mburi cia Ngai kana ngondu cia Ngai ta kuringana na wendi wake hatari kindu kingi marona mwena uyu na kiria kingi makionaga mwena uyu undu ucio no korwo wi mwega muno tondu you see kanitha riu itu irio riu ni kiundu kiu gia gukorwo ati you are still going back there to that preacher nwanyita hoera njikira thaithanira tondu ngithie gwetha ungi wa kanitha ungi ungituika ati we ni ukota gwitwara he Ngai ri we mwene ri na undu ucio niguo kanitha nyingi ituraga riu ciikirite kiria ri migiko ri nigetha ndukone hau mbere ati uhote kumenya to Jeruthiga amenyire akimenya ati tuhu guturagia maru ngathaitha Ngai tungituika ithuura ni twaguokirwo guo ri andu aingi no mahute mena kao ng'aragu iria ngikorwo micio riri tari onekana yacio metuaga broka cia kugererio mahoya ni broka kocio broka ucoka ukamukora akinyua takari itago 10 ayua takari 10 riu araikurukia arikia gukubroka ucio na andu aria metagwo ago ka metagwo atia aria na wagikuyu aragori o akinya kuri wakuragia akwira thino umbire na cucu wanyu akakia ciathire cia ikurukia no na mbugu ino mugitiga nake akamundia thigara etereire ongi etereire ongi athucirwo mbugu nake amuthicire mbugu kwire bururi uyu bururi ahuragia na hake uturagio ni watapeli makoniment nio mautuirie ri bururi uyu no coka okanegena ukiuma kanitha-ini ucio ukiuga mutungatiri ucio wanyu ni wa maheni akaciathire cia ikurukire aturite wa maheni kuma tene wehoya Ngai akuhe uhoro ucio wa kota gwitwara hariwe umuthaithe no mwaririe no ria raici ati titheru tituhu guturagia maru ukamwita teriria wanyonirie kuhoya ni ndakenire ndamenya kwirehera ibata riakwa hariwe itekurigeria he broka tondu broka wewe nayo kihoro wa broka kiro kinya yongerere mbia ciayo iguru na ni riaga na ni igua akawira gaku ne kaigua kongi kamba kuroka ucio ngi mbere kamwire ukitaga gaku gwetari na nyama na nyitiro gatuiroke we ota utiga twakia mwangi tutekũhota kuhoria na wamenya rucio niguo rucio waini izedite tugalire horo tukiuma guku rucio tukagerera horo never know no one knows ara muthoni na guoya ararigo athia atia orocio nduramuikarira wega tamaka nduramuikarira wega orocio agairo we acio magaria haha ihinda riu akwaragia hangicoka kahuo amoranagia onawe guku ndatigeire watumagaria agithe nĩ njũgũna ũrĩa warecho ko ndaiguĩte
Ke nira kunjwo na ithe tinyo muko ku mendia ini ndari kala he mundu roigete ne nginya mweri 2 ti ho ni kugikiwa tondu rie na ni ndie ndaguteki chances ri kana gatige ngwagia kana oneke rucio mwakonie uru gwire you know oikaraga tũrĩa Kristo endete mahinda me mothe kana goka tarĩki icio iragwetirwo nĩ mũtungatĩri ũcio no let me tell you ũgĩthikangĩrĩria gũkũ ũguo na mitandao-inĩ na kũrĩa kũngĩ even andũ arĩa marahunjia makanitha-inĩ na to gũkũ Kenya nginya nja wa bũrũri-rĩ nĩ kwambia kũigua kuna mambo ni kama inaashiria gũka gũcoka gwake there is something andũ mambĩrĩrie kwĩtĩkia ndariri iria ciothe ciĩkuo na tũtirakiuga ũguo atĩ uge ciana ithu gũcoka thukuru atwĩrage mwarimũ nĩtwaiguĩte kũrĩa kameme-inĩ makiuga ndarakĩria mwaka ũyũ rĩu ndĩrakiuga atĩ bata magĩthome third term gĩthomo kĩu matigakĩbatara kũrĩa mbeca ici ciothe wagĩtia wetie ciaki gwĩre no ndũgaikare ũguo tarĩu mweri icio 2 no menye ĩkambĩrĩria ũmũthĩ nĩ 31 ũmenye mweri 2 ĩkambĩrĩria rũciũ thaa 6 cia ũtukũ koguo toima haha rũciũ Ngai atũkinyanĩrie tũkorwo ho-rĩ kuma rũciũ thaa 6 ti thaa 6 thaa 5:30 waguo ũkorwo ũkirĩte haku nyũmba karumu karĩa kahoreru piũ ũkĩhoya ti ũkĩhoya ũkĩrora mũtũrĩre waku ndagĩka ya mũico ndĩgĩgũteithia no ĩgũteithie ũkũrora nĩgetha ũhere ũkĩhetwo nginya mũthenya na mathaa-rĩ tiguo nĩgetwo nĩ mweri 2 haha ũguo tondũ wĩrĩtwo ti arĩrĩ you've been told so na ti wega rĩu ningĩ ona gũkĩhia thaa ici onokorwo kwĩ andũ tarĩu nĩ hĩndĩ marehia thaa ici kana rũciũ nĩrĩo bangĩte gũkeia rũciũ bangĩte gũkeia ti wega mweri 2 nĩ mũthenya ũcio ũngĩ na nĩ thaa 6 cia ũtukũ and you never know you never know tondũ rĩu-rĩ mahinda nĩ makinyĩte marĩa marerwo nĩ mahinda ma wĩhũge ma mũthia matukũ ma mũthia all the signs are there tarĩu mbara teno ĩna haha rũgongo mbara icio gũtuĩkaga ciĩ mabuku-inĩ they are in the Bible andũ a twĩtaga Isiraeli kũheo bũrũri 1942 matũrĩte matarĩ na bũrũri na nĩcio ciana cia Isiraeli nĩ maheirwo bũrũri nĩ mambĩrĩria gũcoka na githĩ ndũkuona you never know you don't know tondũ nĩwaigua nĩ mambĩrĩria gũcoka na nĩ harĩ morathi marĩa marathĩtwo kuma marĩa marĩrĩirie ũhoro wa kana morathi marĩa marĩtie ũrĩa ũgacoka gũikare thutha wa ciana cia Isiraeli gũgĩcoka onokorwo harĩa rũgongo hena kĩrĩa tu. There are just 2 tribes which are there, the Judah and the Benjamins. Agĩgũtimenyekana kũrĩa magĩire no ndũĩ mangĩkĩetherera mahota kwĩmenya kũrĩa mekũmenya kũrĩa acio angĩ ao mathire na ndũĩ nĩ maũndũ funny makorwo me funny mũno you wonder mwe marũrĩrĩ mwe makabira 12 kabira nĩ clans mĩhĩrĩga 12 nĩ tiguo ĩrĩ nĩ ũĩkaine kũrĩ erĩ nĩ tokeria ũhoro wa Mũgĩkũyũ nĩ tiguo Mũgĩkũyũ-rĩ arĩ na mĩhĩrĩga ĩigana 9 ithe tiguo reke tũmĩte 9 kenda mũiyũru ithe tiguo nginya ũmũthĩ ũyũ ĩrĩ oho ithe tiguo ĩrĩ oho no ciana cia Isiraeli-rĩ mĩhĩrĩga yao matiũĩ kũrĩ erĩ ĩrĩ noyo moĩ kũrĩ erĩ ĩrĩ noyo ĩmenyekaga kũrĩ erĩ aya angĩ matiũĩkaine kũrĩ ama nĩ aya magĩũkire gũkenda mũyũ makĩira makĩhaka mbiro magĩka atĩa makĩhaka mbiro na andũ acio nĩ erũ nduonaga Netanyahu no ko magĩũkire gũkũ ĩrĩa ĩrĩgĩtigwo na kũrĩa magĩũka na gũkũ magĩtuĩka Gĩkũyũ maraiga nginya ona ndũĩ andũ makĩaria gũkũ maraiga nginya mũndũ gwĩtwo Trump is very strategically positioned for those prophecies to get fulfilled koguo rĩkũigua ndakwĩra ta rĩu angĩkorwo andũ gwĩta rĩu ta imagine ta rĩu thĩ ĩgĩkũnjwo mũtumia waku ekũraihu atĩ mũthuri waku akoragwo rũraya nĩ thĩ ĩrakũnjwo tũkĩmuona gĩkũnjũ ũrĩa ahana rĩu njĩraga ngarĩ akoragwo India kana kũrĩa kũngĩ
nawe guku ndĩrĩra gũnjwĩra kũnjũĩ gũkũ tekũmuona na menya rĩu ndiramenya kana karumbeta gakĩhuo ka mbere kana nĩ tũkaheo time wakwamba gwetha mũndũ waku kũrĩa ĩrĩ kũhũrĩra mũndũ no akaigua ndigweta kĩndũ geterera gaku ndingĩgũteithia rĩu ndingĩgũteithia rora mwĩrake hau mwĩrake hau kamwĩra no akaigua akwĩra gatũ ndũnaigua karumbeta na karĩra ndagĩka igĩrĩ karĩ kũ geterera gaku niĩ ndathiĩ autĩra itũ kamenya ũcio nĩ wa gwa caitani ũtũrarake ona wagĩthiĩ ũkamũra ndatũire kwĩraga rĩu ndũtĩ mũndũ ũngĩgũteithia atĩrĩrĩ maũndũ mathiĩte macenjetie na niĩ ndireiga atĩ thĩ ndĩgathira mweri igĩrĩ ndiugĩte ũguo aca na ndireiga atĩ morathi na maũndũ marĩa marathĩtwo na maũndũ marĩa merĩtwo megũcenjia matiambĩtie kuonekana. All the signs are there. Yes. Mahinda maya rĩu nĩmo tũrĩ. This is where we are. Yes. Na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kwa Ngai, God is not confined by time. Na ndarĩ limitation ya time. Yes. He's not limited ta ũrĩa we wĩ limited. God is not like that. Ndarimitagwo nĩ kalenda ici tũhũthagĩra. Ndarĩ kalenda atĩ ĩyo ya date igĩra nga date ithano nga ikũmi. Kwa Ngai gũtirĩ na kalenda. Vita tarora tũugĩte tũgacoka kũrĩa rĩ. Ũmũthĩ nĩ that one. Arabu atirĩ handũ hamake hau. Aca no rĩu kũringana na ũrĩa augĩte ndĩreciria tarĩ okay tarĩki igĩrĩ. Kristo kota makire. ndahũthagĩra kalenda ĩrĩa tũhũthagĩra. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ona tarĩ kũrĩ kũndũ kũmwe tarĩki igĩrĩ nĩ ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ ũhoro ta ũcio. So rĩu nĩ wega mũndũ akire tondũ nĩ tũrakĩiguire na nĩ tũrakĩrirwo nĩ kwarĩtio kwĩ arĩa makĩambĩtie rĩu kwĩmenye gwĩka atĩ mwaka wa 2000 you remember kũrĩ our cousins nao makĩenjete nginya marima metagwo mihadarati etagwo mihadarati kana mahadaki kũrĩa Naivasha mahadaki na makĩgũra nginya nyamũ ciĩtagwo kĩrĩa ciĩtagwo maskire ciarĩ cia nguvu cia power. Yes. Icio tondũ thĩ nayo nĩ ĩrathira 2000 metĩkĩtie thĩ nĩ gwĩgaja nĩ gũthira. And here we are 25 years down the line. Yes. And gũtirĩ mũndũ wanamoria kĩũria moria atĩrĩ gwacokire gũkĩgĩa atĩa na ũrĩa waumĩte na ndeto icio rĩ okĩte nacio na njĩra ĩhana atĩa. So nĩ tũkũigua maũndũ maingĩ no maũndũ maya nĩ maraciria yanaciria gũtiramakania kana nĩ mĩaka ĩngĩ 1,000 kana nĩ mĩaka ĩngĩ 1,000,000 tondũ God is not confined nĩ time. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ harĩ we rĩ harĩ we mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 100,000 na mĩaka 1000 nĩ ta mĩaka 1000 na mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe he Ngai. Gũkuonia atĩ he is not limited atĩ nĩ confined na time atĩ hĩndĩ ĩyo no nginya njĩke ũũ aca na ndatwaranaga na mahinda ma ithuĩ aca ndaratwarana na mahinda ma ithuĩ na rĩu kũngĩgĩ nginya ũguo niĩ nĩguo kũrĩ rĩ tũtikiuga nĩ rĩ ũhoro rũciũ tũkiuma handũ kawakĩnjugĩra thaa ici tũkiuma handũ na igatuga nĩ rĩ ũhoro rũciũ ĩni rũciũ rĩ tũkiuma harĩ tuga nĩ rĩ ũhoro rũciũ nĩgetha mũgĩthiĩ na kũu na mũndũ wa mũcengi niĩ nĩ ngathiĩ gũkwĩraga ũrĩa gwaikarire ũtigakorwo na riboti ona gũtirĩ mũndũ ũkamenya kũu gũtigakorwo na kata ona ende Jesu arĩtie atĩrĩrĩ nĩ Ayahudi makamũria tondũ mũtumia ũyũ nĩahikĩtio nĩ atumia atano rĩ nĩ athuri atano rĩ twathiĩ na kũrĩa rĩ agakorwo waũ mũndũ nĩ athomerera Jesu amacokeirie ũhoro ũcio nĩ ũkonainie na mweri 2 kĩrĩa ũngĩka kĩnene nĩ kũmenya kwĩna tũrumbeta twĩrĩ akaĩ mũthoni nĩ ũgũthiĩ ũru atarĩ igwe cama wa kĩiko maũndũ maingĩ mũno gũkorwo micĩte mwĩra wa Ngũi wa Mwangi wa Ndirangũ mũcima we nĩ atuĩkanangĩtie akinyũkangĩtie
Inyue mweri igĩrĩ oi umathĩ no mataiguĩte cama wa kĩhiko mwagĩthiĩ na kũu tũtigathire mĩrĩ ĩno nĩtũgacemania na kũu kũngĩ kwega ũtigakona mũthoni wa Wanja aca andũ wathiĩ kũrũgamia Ngai hau ũkĩmũragia thoguo arĩ ũ ũtigakona maũndũ ma mũthemba ta ũcio kũu nĩ haleluya okorwo wĩ mwena ũrĩa mwega ũyũ ũngĩ atĩ njethera tũmaĩ onokorwo no tũta oiketie irima rĩtarĩ gaturi agagũteithia kwĩre rĩrauma mwaki atene na tene mwaki ũtarathira I'm telling you nĩ wega rĩ niĩ rũciũ rĩ ũrĩa njiguaga atĩ mũgeraga bypass ndiĩ rũciũ nĩ mwakwa mwe nginya mũciĩ atikae kũhuo mũndũ e bypass wanyiga kĩuo ĩndĩ waigua ũkundũrĩrwo ũguo au ũkaigua mũndũ akĩhĩtũka agakwĩra atĩ ai we aguo ũikaire ndũngĩoherwo we na ndũngĩkĩrĩo kworo rĩmwe ũguo ũikaire ndũngĩoherwo ĩndĩ na kũi maũndũ no maragĩthiĩ na waya arĩkũ yaya mandu mena mbia nyingĩ takĩ maigĩte mabengi na manyũmba na manyũmba makenjera marima na arĩa marahingũra tũbiacara thaa ici na mabiacara arĩa mendetie bũrũri ũyũ tondũ ronire bũrũri ũyũ nĩ mu-auction nĩguo ngathĩti ĩrandĩkĩte rĩu ndirakĩmenya nao kwangĩtuĩka nĩ kahuo megwĩka atĩa makaigue na indo mũndũ acoke ũririkana indo iria ũiyĩte na iria ciĩ bengi no ũririkane thĩinĩ wa the Beatitudes rĩ the Beatitudes yes nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ndiarikana the exact words no nĩ kũrĩ arĩa makagaya thĩ ndĩruona ĩni ũkena rĩ nĩ arĩa barabara magatondeo makagaya thĩ thiũrore rĩu ndũngĩcenjia angĩkorwo ndũrĩ kĩu nĩo rũciũ tukũ aya na nĩngwendaga ũmũthĩ tũthiĩ tũtobokete kuo o rĩngĩ na rĩngĩ twakĩambĩrĩria pang'ang'a citũ haha nĩtũragĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ma bata nĩtũragĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ma bata na ngwĩcia tũtiahotire kũrĩkĩrĩria wega ũhoro wa grants tũtiahotire na ngũkĩhoka ũmũthĩ nĩtũgũgĩkava yes na tũkĩonekana nĩtũkũrĩkia very good ndũkĩreke ngũhe kanya gaka nĩgetha ũgeithie mũthikĩrĩria na nĩ wega ũmwĩre marĩtwa maku ndagakorwo maya ngugagĩra timo ũguo nĩ ũcenjetie marĩtwa kuma kwĩrĩgana yes aca marĩtwa makwa ndicenjetie no gĩcũkĩ wa nyingĩ na ngĩrĩ wakiri wĩra wakwa nĩ gũkĩaria na kũrĩho nĩgetha njarie twĩragwo wakiri wĩra wake nĩ ciugo gũciandĩka gũcitaũra gũciaria gũciĩciria maũndũ macio mothe nĩmo ũngĩeheria words wakiri nĩ ainũka nĩ ũhoro wa ma very true so ndakena mũno nĩ kiumia kĩngĩ kĩerũ na ngũkĩhoka mũthenya ũmũthĩ nĩtũkũhota gũgĩkava na tũkĩarangie maũndũ maigana ũna na nĩngũkĩenda gũkĩgeithia mũthikĩrĩria kamemeo harĩa arĩ thĩinĩ wa bũrũri na nja ya bũrũri na nĩngũkĩhoka no magĩthiĩte wega na ũgĩikara na thayũ although maũndũ no makĩrĩ maingĩ no Ngai no aragĩtũteithia tũgĩthiĩ tũkĩyũmĩtie mũini wa rwĩmbo augire tũtũragia nĩ kwĩyũmia true so ũyũ bũrũri no mũhaka twĩyũmie na nĩgetha tũgĩtobore so wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte nĩ twambĩrĩirie ndeto cia grant na nĩ twakorirwo tweka introduction na tũkiuga grant nĩ kĩ na tũkiuga grant nĩ oda ĩrĩa ĩheanagwo igoti-inĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kũrũgamĩrĩra estate ya mũndũ ũrĩa ũkuĩte na nĩ twaugire grant nĩ ciũkaga ciĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ harĩ grant ĩrĩa ĩheanagwo kũrĩa kwĩna will na nĩyo twaugire ĩtagwo probate na nĩ kũrĩ grant ĩrĩa ĩheanagwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua atarĩ na will ĩrĩa tugaga nĩ thĩinĩ wa intestate na tukiuga ĩyo nayo nĩyo ĩtagwo letters of grant of administration
na tukiuga grant yo ya heano heagwo kuri mundu witagwo executor na mwena uyu ungi utari na will tukiuga mundu uria caguragwo ni igoti etagwo administrator na tukiuga hindi ria mundu acagurwo hindi ria mundu aheo maratathi maya kana order eno itagwo ya grant ni guteithia teithagio ku grant ici cieri ni ati thiini wa will ni mundu no ambiririe kuruta wira immediately kinya mbere ya igoti rigu confirm ite no woka thiini wa intestate ndungiambiriria kuruta wira kinyagia hindi rio kaheo maratathi niguo kana grant iria na haria twakinyite twambagiriria kwaria horo wa administrator ayari macaguragwo hindi iriku tondu ni twauga wiru no already ni ucagurite executor niguo but thiini wa intestacy mundu akuaga atebangite niguo na koguo igoti niryo rithiariga gucagurira mundu uria uguka arungamirire estate ya mundu uyu ukuite na ni kuri scenario tofauti iria cingituma igoti riuke ri appoint administrator na scenario number 1 ni hindi iria mundu akuite atari na will completely haria turauga intestate yes mundu ni akua ndebangite ndandikite will na koguo igoti andu mathie guthitanga gikuo nirio ricaguraga ni mundu uriku ugutuika kana ukuheo grant scenario number 2 no gukorwo ni gwatigwo will but will ino iria miandikira-ini yake mwandiki uria ni ariganirwo ni gucagura executor koguo ari na will na will ni valid no will ino toria tukiambiriria kwaria ndeto cia will ni twaugire will ni servaga so many purposes true so riu akiandika the other purpose ya will iria yake kana maundu maria arenda will ikave akiriganirwo ni gucagura executor thiini wayo na koguo will igithie ku implementwo no implementwo but ndiri na executor koguo in that case igoti nirio riukaga rika appoint executor ririkana haria twaritie tukiuga thiini wa will ukoragwo na executor but hindi iria will itacagurite executor mundu uria caguragwo ni igoti ndatuikaga executor acaguragwo ari administrator tondu will niyo etuaga mundu executor koguo iyo ni scenario ingi iria administrator agicagurwo another scenario ni haria ni ucagurite executor but gwakinya ni ku implement kana hindi iria will uigwaga andu makiuga will ni arutwo ithomwo mundu uria wagwetwo ari executor auge ndakwenda wira ucio arege wira ucio wa gutuika executor na koguo angiuga ndakuhota kana ndarenda kana ndari na interest then ni kumaanisha ona acaguritwo ari executor wabici ona ni twaugire wabici administrator na executor ni ta wabici iria ingi koguo wabici igukorwo vacant tondu mundu uria wa appointwo ni arega that appointment koguo in that case uguthi igoti-ini nigetha uge mundu uria uracaguritwo ni a renounce ndarenda uhoro ucio na koguo igoti ri appoint administrator koguo icio ni njira imwe cia iria igoti ringiuka ricagure administrator now andu aria maracagurwo mari arungamiriri kana aya maraheo grant mari administrators to muhaka makorwo mari beneficiaries koguo ni kuga mundu ni akua intestate ni mwathi igoti-ini to muhaka mundu uria urarungamirira estate ino akorwo ni umwe wa beneficiaries no mucagure mundu uri outside utara benefit na agikorwo ni agukorwo agitake care ya estate kuringana na ore to ni ukoraga maita maingi family matiraiguana no kurungamirira ugakora gutire mundu ra trust uri ongi na koguo in that case ni ukoraga watho ni ugite mundu ta public trustee uri ati member of family kana ti beneficiary no acagurwo nigetha oke atuike administrator so how ne hindi iria family ndina iguana koguo personal representative kana administrators to muhaka makoro mari beneficiary no akorwo ari mundu wothe kuringana na circumstances now hari undu ungi na ni urwagirwo muno igoti-ini ugakora andu ni mararwa mundu fulani arenda gutuika administrator
ugakora uyu acagurwo aya angi makaregana nake ni tondu mareciria gucagurwo uri administrator ni kuri added advantage irakuhe ni kuri benefit uragia ni gukorwo wandikitwo haria grant-ini ati we niwe administrator, but in reality actually gukorwo uri administrator there is no added advantage. Tikuga ni ukuheo indo nyingi kuri uri ungi, tikuga wina mahinya maingi kuri andu ari angi, na tikuga ni kuri undu wa gain na gukorwo uri administrator gukira beneficiary ari angi. Koguo hindi ria andu mari na ngucanio, the main interest ikoragwo iri power and control. Yes. Mundu ni arenda gukorwo ni wora sign maratathi. Mundu ni arenda gukorwo ni wora organia rent. But ririkana rent ino ironganio ti rent yaku uronganio rie. Ni rent wagĩrĩirwo ni kũngania wĩkĩre account-inĩ nigetha ĩgatuĩka iki account-wo distribute kuri beneficiary. Koguo mbeca icio urongania ndwagĩrĩirwo gukorwo gĩcihũthĩra we binafsi. But tondu Kenya no Kenya ri na tukiri o andu ri ri ni ugikoraga mundu hindi iri acagurwo thino wa wabici ino ya administrator ni matikaga advantage ya wabici yo. Ri ugagikora mbeca iria ironganio thino wa estate matiracihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ri ugagikora kuri andu mara benefit kuri andu ari angi, but watho ni ukoragwo ri ugicontrolite uria administrators kana executors magĩrĩirwo gukorwo magiconduct kana make behave. Na mundu angi behave mugaru wa watho ni kuri makinya maria magĩrĩirwo gukinyukirio nigetha gugituike ni matuika accountable. Indo ici ciothe marongania by virtue ya gukorwo mari in that office ya executor kana ya administrator. Number 1 mari accountable kuri igoti. Number 2 mari accountable kuri beneficiaries. Yes. Koguo ni kuga at any given time any beneficiary no athi igoti-ini ekire application yauge ni ndĩrenda kũheo mabuku ma mathabu ma mbeca iria ciothe ciũnganĩtio kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ acagũrirwo arĩ administrator na atarĩrie mbeca icio ciĩkũ, angĩkorwo nĩ ihũthĩrĩtwo atĩa na evidence ya kuonania ũrĩa ihũthĩrĩtwo nigetha kũngĩkorwo nĩ ahũthĩrĩte wabici ĩyo ũru, number 1 either no arutwo kana number 2 angĩkorwo arĩ beneficiary kiria huthirite mugaru uria agĩrĩirwo gukorwo agĩka no kirutithanio thĩinĩ wa share yake hĩndĩ ĩrĩa indo igakorwo ikigayanio. Koguo the point is gukorwo mundu acagũrĩtwo ari personal representative either executor kana administrator tikuga ni kuri kindu wongererwo thĩinĩ wa estate ino kana tikuga ni kuri undu wagĩa utagukorwo uri na the other beneficiaries. Koguo that is just an office. Koguo andu matige kurwira thĩinĩ wa succession ati ndirenda gutuika the administrator, ndirenda gukorwo the executor kana maundu ta macio. The only advantage ni gukorwo riwe niwe wina control ya estate. Niwe ungithitanga andu urikave mbeca cia estate. Wakinya ni guthitanganwo we no guthitangwo. Wakinya ni document ira signwo agikorwo ni leases, agikorwo ni mugunda irabatara kwendio, agikorwo ni shares irabatara go transferyo we no gukorwo gi transfer. Not kuga this transfer kana transaction ici ni irakuongerera any advantage. So grant ya heanwo ni guguteithĩrĩria ku act ta mundu uria ukuite. Koguo agikorwo ari moyo ni maundu mariku agikorwo agika. Koguo iratathi riri nĩrĩo rĩkũheaga that power ya mwene indo, na tondu ndari hori ukaingira iratu-inĩ icio ni tondu wa that grant. Na koguo that's a brief explanation ya grant. But now ni uthiaga ugakora ni kuri indo ingĩ cingĩgayanio na njĩra ingĩ utakukorwo na grant kana utakubatara grant. Watho wa succession ne ugete for example thĩinĩ wa watho tugaga wa Public Trustee Act ne ugete angĩkorwo estate ĩrĩa yatigwo nĩ ya mbeca inyihĩire mirioni 3 na korwo mwene indo icio akua intestate. Koguo number 1 indo ikorwo cirĩ less than 3 million. Number 2 mundu ucio akorwo akua atari na will. Yes. Na number
3 akorwo mundu ucio da appointete murungamiriri either executor kana administrator tabotige na nigetha turanie hau twambe tucoke hau he maritwa maya meri executor na administrator twambe tucoke hau nigetha tuhote gutonya hau wega mahinya mao maroneka ta maiganaine uyu ethetwo ni mwene indo atanakua uyu nake ekirwo haha ni igoti nirio ria mwikira hau na nwaiga andu matigakirwire andu matigatire makirwira wabici iyo kiuria giakwa ni atiriri nie ndete Simon no appoint administrator kana go appoint riu executor uri muoyo u appointaga executor dirikana nitaugira will ni kindu personal yes koguo ndi muoyo go appoint uri muoyo ku appoint executor na no uchagure omwe no uchagure eri very good hau gaere wa wega administrator ri okaga ha administrator okaga ni wandika will no nitaugira ukiandika will ni ugaga no ngienda atigo akiramata indo ici ciaku atigirire ni ciagayanio kuringana na uria wandikite mundu ucio wacagura hario trusted fiuri niwe togire witagwo executor ucio ni executor mwene niwe wecagurira yes but now mwene ni akua either atiga will itari na executor kana ni akua atari na will kana mundu uria gucagurite ari executor ri ni arega wira ucio niguo for one reason or another now haha mwena estate na ena indo no gutire mundu ucaguritwo wa kuingira iratu-ini cia mukui koguo igoti nirio riguka igoti nirio riukaga rigacagura mundu ucio koguo mundu niwe tureta administrator uyu wacagurwo ni igoti ni woretwo administrator na heo hinya ni grant ni order eno yaheanwo ni igoti iretwo grant of letters of administration niyo yamuhe hinya niguo na nikio twaugire ungika undu o wothe thiine wa estate utahetwo marua maya ma grant niguo twitaga intermediary ni mugaru wa watho kireke tuke hau riu hange ha administrator ndakwa itari na wiru wakwa itari na wiru riu kuga ndakwa itari na wiru ri administrator uyu ri wira wake riu ni wakinya ni kunyitirira kiria ndirari nakio na ngikorwo he kindu kiragayo giki atia kigayo gitiguo not ni ndamu appoint tinie riu ucio ni appoint wa igoti niyo pinto wa igoti niguo angikorwo he undu ndaugite ri no arumirire tondu uri ongi nake executor ri ndirona te kurumirira maundu maria ndandikire haria ni mwako implement uyu nake ri acagurwo ni igoti na hihi ringi ona ringi ni mundu wa nyumba kana ki no nginya arumirire ati ni ndaugite ona reke ngwete na njira nguhi although kiuria kiu giaku nitugagicokia in detail hindi iria twakinya topic maybe next week tukiaria topic ya riu nitukoretwo tukiaria ndeto cia succession na riu nitwakinya ni guthii igoti-ini guthiago igoti-ini atia no ngi apply grant ni mundu uyu ura apply grant ri nigetha acagurwo ni igoti ri acaguragwo na njira iriku na ngirutwo kuri andu ariku kana maundu macio mothe very good but now ongeririkana haria twa differentiataga tested na intested togire tested mokui ena control ya indo ciake kinyagia akua but intested the moment waku utari na will watigwo moko-ini ma bururi na moko-ini ma igoti no ni turi migambo we now ha mugambo na niho ndaugire na ni njenda kwiyeheria hau ndiendaga kwikira hau no kono ugo gatigo nawe ha mugambo ni njiraga andu mugambo uyu utigagwo ti recognized ni watho ati no atiga wauga we na maita maingi na thiini wa bururi uyu witu wa Ugikuyu ni koraga muthuri atakuite ni atiga banga ihe ciake na mera weka maure we thio wake haria niguo we nawe ri thio wake haha we nawe ri magana haria kahua gatinangiti uguo o mundu ari na kona yake na kamera uguo nigo ingiendanie muikare no ndana mahe taito no ucio niguo wendi wake na niguo mugambo wake but no ni acoka akua
atagaire imwana ici ciake mugunda kuringana no gwendaga ni agaite oguo no ndama transfer ile so the moment yakua mucokaga zero titaugite undu titamwabangitwo mukasi titakuri undu ahanikire hau kabere because the moment yakua oguo riu either muikare thi muke na consent ya kuiguana uria mukugayana indo icio nao mukiiguana haria na nitukona tukiaria hindi ria andu mathi igoti-ini kufaira kana guthitanga gikuo ni kuri na consent cibatarikanaga kana mauiguithanio mabatarikanaga igoti riugaga atiriri no muikare thi muge uria mwetikanirie indo igaywo which in that case igoti ritingĩingĩrĩra angikorwo ni wendi wanyu. On the other side no muge wendi witũ ni uyu no mugambo wagwetirwo waugĩte ũũ nao rĩu hau nĩho njĩraga andũ atiriri no muthii kũringana na ũrĩa watho ugĩte tondũ nĩ gũkĩrĩ ũrĩa watho ugĩte indo ciagĩrĩirwo nĩ kũgayanio kana no muge ona watho ugĩte ũguo rĩ mwene indo rĩ we ugĩte angĩenda gũikare ũũ angĩkorwo nĩ mwĩtigĩrĩte mĩgambo rĩ rĩu nĩ mũgũkĩiguithanĩria kũringana na mĩgambo ya mwene indo. Very good. No mwaga kuiguithaniria rĩu hau nĩho ndeto cia irumi cingĩragĩra na nĩho ndaugire niĩ ndĩ wakiri nĩndeheria. Thank you. Kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo rĩ ndũĩ ũrakĩra andũ atĩ marũa macio ma administrator matirĩ na kĩndũ makĩongagĩrĩra nĩho ngwendaga gũkwĩra kĩrĩa gĩtũmaga marũĩrwo karaini kau no meke atĩa no marũĩrwo tondũ mũndũ no akĩreigie atĩrĩrĩ tiga ing'ano icio mũratinda mũkĩnjĩra atĩ baba augĩte ithe ndũgũkĩona na nĩwe kĩ na nĩwe administrator na we ũramera atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gũkorwo atĩ nĩ niĩ ndĩreka maũndũ maya kĩ mareka atĩ gũtirahe upper hand and tend to think people think that there is maybe an upper hand actually twakinya rĩu harĩa practically rĩu ũrĩa gũthiaga igoti-inĩ na maũndũ ũrĩa mathiaga rĩ andũ nĩ makarealize other than rĩtwa rĩaku gũkorwo hau ũrĩa administrator na gũkorwo wĩna added burden ya gũkorwo tondũ rĩu the moment wacagũrwo nĩguo ukoragwo riu na obligation ya kwambĩrĩria gũthiĩ gwetha mũndũ ũyũ kũrĩ indo atigĩte na kũu ũguo ũcio nĩ wĩra waku wa gũthiĩ gwetha maybe the only thing ũngĩka nĩ cost ĩrĩa ũrahũthĩra ya gũthiĩ mĩethera-inĩ ĩyo rĩu ĩyo no ũmĩtabulate ũrĩhwo nĩ estate ũcokerio nĩ reimbursement angĩkorwo nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩrabatara gũthiĩ gũkĩrĩmwo kuma kũndũ ka kwĩ mũndũ ũiyĩte nĩ wĩra waku gũthiĩ kũingata andũ acio maingĩrĩte thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo no ngĩaga gwĩka maũndũ macio then ũngĩkorwo ũndire wĩkĩte kana wagĩte kũhingia obligation ĩrĩa ũhetwo nĩ watho na nĩ hakĩrĩ repercussions iria igĩũkaga na wabici ĩyo. Thank you. Asante sana bwana wakili na thengio muno ona nĩ ũndũ wa clarification icio na gĩthomo gĩkĩ nĩgetha tuhane andũ manoretwo na makamenya nĩgetha maũndũ mangĩ tũkamekaga na njĩra ya ũgĩ na hihi ũmenyo na tutigakorwo andũ maikarĩte menduma-inĩ. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo kamwe ngina mbere atucokereirie na wakiri nyambe ngĩkũririkanio rĩngĩ we wĩ hau na kĩrĩa ũrethana nakĩo nĩ mathomo marĩa tũrakĩo nĩ maigũrũ nĩ ũkwenda gũthiĩ university Zitech University ĩrĩ o harĩa ĩgwetereire na makwĩanga mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ mathomo megũkũhotithia kũigĩra mĩeke ya mawĩra matukũ-inĩ tũrĩ na matukũ megũka ũgakora atĩ nĩ maragũthomithia kothi gũkũhe mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kothi ta ya nursing law data science computer science software engineering IT media engineering education business and hospitality gatagate ga kothi ingĩ nyingĩ wĩyandĩkithie intake-inĩ ya September 2025 na wĩgĩre kanya ga gũtuĩka mũrutwo wĩna mũtũrĩre wa kĩrathi kĩa igũrũ oho thomithio nĩ ya ataaramu ngũthi arĩa megũtigĩrĩra atĩ nĩ wahumbwo thũmbĩ. Zitech University inventing the future. Wakiri reke tũcoke hau tuma nĩ tũgũthiĩte na mbere tũkĩarĩtie maũndũ makonainie na administrator na maũndũ makĩtiganĩte na ngĩkĩona nĩ tũthiĩte wega. Okay. Yes rĩu nĩ ngũgwetete ũhoro wa nĩ twaria ũhoro wa grant yes na nĩ twauga gũtirĩ ũndũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka
atari na grant na negugite ni kuri hindi gukinyaga ugakora estate ne ko twika administered ni mundu atari na grant. Yes. Na circumstances iyo ni ogugeragia ku explain na ni kugwetete watho wa Public Trustee Act ikoragwo yugite yo section 8 ati agikorwo mundu ni akua na ni atiga indo ciake na indo ici ciake ciekwo valuation ugakora ni nini ni inyiheirie milioni 3 na mwene indo akua tari na will na agekua mundu yo ndacagurite executor kana kuga ndacagurite mundu wa kurungamirira indo ici ciake ikauga in that case public trustee no ke a take over na eke kindu gitagwo administration ya estate iyo atakubatara grant. Now kiria gikaga ni ati public trustee aheanaga handu ha kuheana grant aheanaga kindu gitagwo certificate of summary administration. Koguo ni document iheanagwo ni public trustee agakwira tondu estate ino ni nyiheirie milioni 3 na mundu uyu akwire tari na wiru na gutire mundu acaguritwo akurungamirira ri then ni ndakuhe marua mako administer estate yo utagutinda ugithi igoti-ini kuheo grant iria. So that is one of the scenario area estate ingimanagwo itari na grant, na maybe it's also an avenue andu aria matarenda guthie kugucania kuria igoti-ini na estate ti nene no mathie the public trustee route. No mundu ungiuria kana agikorwo ndikinyitie milioni 3 kana nira qualify gwitwo estate odo kile kia kimwe matu. Now point ino ngigugweta riu ino die igugikorwo eriha. Now the same watho wa public trustee ne ugite agikorwo estate area yatigwo ndekinye ndekiretie ciringi 100,000 mundu ni atiga M-Pesa 50 na gutire kindu kingi mundu uciari ndari mugunda tiga mathire gutire kindu kingi atigite estate yake yothe ni not more than 100,000. Yes. Ekauga public trustee the same no appoint mundu but now this one must be done within 14 days after mundu uyu mwene indo ici gukua. Na koguo akuhe certificate akwire riu eri wathie ri munane thie mukaunane kiria ici 90 no niguo. So but now before kana estate near not exceeding 100,000 kana ni less than 3 million public trustee no muhaka number 1 atuike satisfied ateyo ni value ya estate tondu no magithi makihenania. Number 2 no muhaka confirm beneficiaries kana dore magireirwo kana mari entitled to that estate. Now certificate ino ya heanwo ni public trustee either neno ya certificate of summary administration ino ya less than 3 million kana ni certificate ino ya not more than 100,000 certificate yo waheo ni public trustee is final. Koguo anengerwo uguo ni uguo ni mwarikiria uhoro wathirira hau gutire magoti-ini gutire gutinda mugithi magoti-ini. Now most of the time ni ukoraga especially hindi no kuri na estate ya less than 100,000 ni ukoraga ti kundu guothe kuri na wabici ya public trustee but watho wa public trustee ni ugite public trustee no acagure andu angi ta agents ake aria mangikorwo makiruta mawira maya na ndikani uri waigua mundu akiuga hari mbeca iratigitwo account-ini mundu ndarari na mugunda ndarari na ki no ni hari mbeca cia account-ini ta 50 ukaigwa ni mathie kwa DC kana ni mathie kwa DO nigetha maheo marua makuruta mbeca iria matikoragwo makimenya process ile mathiaga momoe ati wathie kwa DO ni akwandikira marua uhote ku access mbeca cia account-ini but process iyo hindi yo urathie kwi DO kana DC duko ichire twina county commissioner deputy county commissioner na andu acio the administration maita maingi ni macaguragwo ni public trustee nigetha makorwo mari agents. Koguo hindi ro raigwa mundu akiuga athie kuri deputy county commissioner kana arathie kuri county commissioner
nigetha heo marua ma ku access indo cia mundu fulani ni process ino ya gwithie ku administer estate atari na grant iheanitwo under Public Trustee Act. Koguo I thought it's good to mention yuguo nigetha agikorwo he mundu uramenya hari na estate ti nene hatire na indo nyingi maybe ne to indo tutigitwo tunini fengi handu agutinda ugithie maybe no uthire through the public trustee kana through the agents. Now nitwari gweta ndeto cia grants na nituraugire category major ni igiri hari na grant of probate ya will na letters of administration. But now ni uthio gakora kuri circumstances chitangieterera these two grants iheanwo tondu grants ici nigetha ucione most of the time cititekaga less than a month. That is 30 days. But ni kumira kiundu gitingieterera kinya wiki imwe thire ni kiundu urgent kirabatara mundu aingire iratu-ini cia mukui ni tondu undu fulani riu ni ugikoraga kuri grants ingitugaga ni limited grants na limited grants ici ciheanagwo ni tondu wa itumi fulani na gitumi kimwe kingituma heo eno ni the purpose ya grant yo ramienda niki now niko kire grant twetaga grant ya adicoligenda grant ino heanagwo hindi ria urabatara gwika undu wa naihenya utarabatara kana utangieterera utengere igoti-ini nigetha uheo grant. Ungiririkana last time ni ndaritie tariu maybe mundu ni arari na mahua arendagia maybe mahua maya mari airport kana ni mathie maigwo handu warehouse-ini metereire nigetha mekirwo ndege-ini matwarwo makendio murimo but mundu ni akua mahua mari warehouse mahua maya matigweterera grant ithie endio matathukite koguo no utengere igoti-ini uheo grant ino limited ya adicoligenda nigetha igwitikirie uingire iratu-ini cia mwene mahua maria nigetha uthio maneane ndege-ini mathie mendio but grant yo warikia gwika undu ucio ithiragira hinya hau nikieretwo limited koguo iraguteithiriria gwika kaundu gatangieterera grant ino engi koguo that is one of the limited grant. Now ni kuri grant yengi iheanagwo tumetaga pedente grant pedente grant ino heagwo hindi iria ni kwaumira kiundu na ni kuri cira urathie na mbere na before cira uyo twithanitio maybe kuri ma administrator mararwa kana maundu ta macio ni kuri undu waumira na kwagia cira na cira uyo ni uragiririria estate ino itwike administered ka kuri maundu magirirwo ni gwikwo na matingikwo cira uyu utathirite koguo in that case igoti no ri cagure administrator limited only matuko maya kuri na cira cira wathira grant yo igathira hinya. So that is also another limited grant. Now nigukiri grant yengi igekagwo tumetaga debonis ndukamake wenyita explanation marita maya maratini tigana tumatigire mawakiri. Now grant ya debonis nikuga mundu ni atweka appointed ta administrator na ni ambiriria kuruta wira wa administration no mbere yarikitie wira ri ni akua atarikitie now no uthi igoti-ini igoti ricagure mundu ungi ugoka kurikiriria wira uyu watigio ni administrator uriora urariho koguo grant yo nayo ikoragwo iri limited kurikia wira ucio warikia wira ucio grant yo igathira hinya maybe mundu akua ni migunda go transfer go no ni akua ta signite na ni harabatara mundu wa guka gusaina koguo igoti no ri kwa point nigetha uke wingire iratu-ini icio urekie process yo ya administration koguo icio ni limited grant ile ikoragwo na itumi uranengerwo ni tondu wa gitumi fulani na gitumi kiu kia hinga grant yo igathira hinya. Thank you. Yes. Asante sana na tuko tukigwa rwimbo cia ithaa-ini riri ringi ambe nigetha tukirikanie na wakiri na nigetha andu makorwo me sawa sawa but mbere ya tucokereirie
no wega nyambe ngikuririkanie we hau na ni urakibatara githomo na ni kwenda guthomera kothi itiganite kana kothi ire urona niwe guteithia thiini wa muturire waku ririkana Zetech University ni magwetereire nigetha uhote guthoma no thomithio githomo gikuhe kanya aga kuigwatira mieke ya mawira guku bururi-ini matuko-ini mayona kana matuko meguka mena kothi itiganite mwanya iria we ungicagurira ucagurire guthoma ta nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media engineering, education, business na hospitality. Wiyandikithia intake-ini ya September 2025 na wigire kanya ga gutuika murutwo wina muturire wa kirathi kia iguru oho thomithio ni ataramu nguthi aria megutigirira ati no ahumbo thumbi. Zetech University, inventing the future. Asante sana wakiri. Ngwiciria ndeto ni twamiaria iyo na ngwiciria ndaigua iretwo nginya andire njiko atoto tigatire na maundu macio makire ndaigua andire njiko macio nikio wakiri ari hago irikane macio regire twanga panaya pendente ni pendente da pendente late na bonus Dibonea ya mwisho Diboneas ithe wana riu wikuo oro cio no mwega na icio watwira ni grant muingi heano ni limited circumstances tiganite thank you very much riu ngwiciria no wega ukihe muthikiriria witu namba nigetha hiya ngenda gukinyira na no wega ukimwire ona uria ugikaga tondu njiguaga mawakiri ni kuri ndi ma specializaga no ukimwire nie ngeraga eno okwigire kuga ndiguire kuga itekaga nie no gucindira kirimino katuga makiri ne uria matire inago ri gutirira matangiruta very true ni mundu no kinyaga akiuga riu ri kwenda kuruta na ndigwenda niguo so ri but riu andu ni mamaikoragwo na mionere yao ya niguo mundu wake decide. Very true. Namba yako ni 0727 059 050 0727 059 050. Murongikorwo na issues especially cia succession kwandikirwo wiru mundu ukwenda kwigaya ona angikwata gaite no turicemaniria mbere urera kuna indo ciake no akuone cokera na mbere ringi 0727 059 050. Asante. Thank you very much. Thank you very much.